Nĩ mũhaka-inĩ wa bũrũri wa Kenya na wa Tanzania mwena wa Namanga kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa thũgũrĩ ya indo iria cirauma bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania kana irendio mwena ũcio ĩtabanagĩrio na gũkũ nĩ kũmwe gwa kũrĩa rũhonge rwa kũrogota igoti rwa KRA rũrogotagĩra magoti ma indo ici. Kwa ihinda mĩhang'o ya kũrĩha magoti ĩkoretwo ĩrĩ mũrigo mũnene kũrĩ ahũri biacara na rĩu rũhonge rwa ũngania wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ KRA ũnyitanĩire na bengi ya Ecobank nĩ mahũthĩirie ahũri a biacara mũrigo mũnene wa kũrĩha igoti na njĩra ya mbeca baribari kana kũgerera bengi iria ingĩ kũrĩa rĩu marĩtũmagĩra mĩtambo ya kĩrĩu harĩ ũrĩhi wa magoti. Tumeona itasaidia sana kwa hawa mawakala wa clearing kwa sababu zile services walikuwa wanatumia kutoka banki zingine zilikuwa na limit. Now they can be able to access payments with bank through the cards, through the mobile services, without having the hassle of going to the banks. Ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũrehe waragania harĩ ũngania wa magoti mĩhaka-inĩ ya bũrũri kũrĩa ceceni-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ na mũtambo ũyũ. You don't need to have a card. So we have a couple of other solutions that we have. We have a mobile app that's again available across Africa. So you're able to download a mobile app and pay your taxes through EcoBank, whether you're a customer of EcoBank or not. And like I mentioned, we have an express point, not just in 26 locations across Namanga, but we actually have one at the border location. Mũtambo ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Ecopay ningĩ no ũhũthĩke nĩ mũndũ oro wothe harĩ kũrĩha igoti amu ũrahũthĩra kandi cia bengi itiganĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.